kuma Biri na kwina Ruiru Primary nawe Kagori Rwathia na aria angi mangikorwo mari ho ni ucio ungi twatiga the Grace oh ni Kate Grace oh City oh ni City murari oro wake akiri umwe wale nyambiriirie na aria angi mangikorwo mari kuo na assistant chief angikorwo kuo na chief na ndikae kuriganirwo ni murata wakwa secretary wa county ya Murang'a Dr. Newton Mwangi ari haha on behalf of the county ni wega muno ucio mathomithagia na my wife kuria Kiru miaka ya 80s na ni murata wakwa muno na no vice chairman wa kanitha umwe witu na family iria ihutitio muno ni uhoro uyu family ya the late Mwalimu Mwenga na twina maitu Gladys nyina wa Njiru na ciana ciaku ciothe na aria mutarainie nao ndona family yo Mwaiga ya tongoretio ni Kanuthu ndaigua angadia mimenyire yo no mundu angikimenya maundu mothe na inyuothe andu agukumananga na andu aria mokite kuma kundu na kundu nitugucokeria Ngai ngatho ona twina kieha ni undu wa gutuhe kamweke gaka ga guka kumuhe a good send off Mwalimu Grace tondu Ngai ni aronire ari wega amuhurukie nitukire na mutumia wakwa nyina wa Iani guku mumui Jennifer Wangari wa Muriu na ni ekumugeithia rita na andu aria angi tukite nao. Your Excellency ni nderwo ni guthie handu hangi no ni ngwenda unjitikirie nigetha ngikunyita ugeni ngwete tu maundu tunini njoke nguhe kamweke na ngwire nie ogukuririkania njitagwo Julius Karanu na ndi mubishopu wa diocese ya Murang'a South. Hindi iria ndathire training college na ngiamurwo mutungatiri, my first posting yari parish yetagwo Kiru na Kiru yari na makanitha matandatu yaimite na guku Kianda igakinya o Kiria-ini na tugitumwo na mutungatiri ungi mutigaire Apollo Kamau na agiikara mwena wa rugongo na nie gikomborerwo nyumba handu hetagwo Kagumo-ini kwa Mwalimu Githinji na hindi niguo ndagire na mweka wa kumenya family no itigitwo na tugiikara tugitungataga especially na the late our dad Mwalimu na nyina wa Njiru na tugikorwo twi very close now na tugithiaga na mbere na muthiri ucio. Ria ndacokire ngithamira vicarage iria i haria yarika nyina wa Njiru ni mandehagire iria na andu aria moi kanitha haria uri kwao no hau Kianda is a stone throw na koguo uhoro ucio gituma turikirie urata na Wanjira akoretwo arikia form 4 hindi yo ni acokire agikiruta twira tungi agacoka guthie teachers training college. Wanjiru nowe wakoretwe mwalimu wa Mananga secondary school onako ni ari na mucie kuria Kiambu no ni akenaga guthie kwa mamu wao kuria Raji o muthenya na tugithie tukimenyanaga nao koguo ni njui Wanjiru ni njui mutumia uturaimagaria ni njui Janeti Nyawira ni njui Jemima Wanjiku ni mukuru gukira
na nĩ njũĩ twaima hau twĩna nduta na tũgaicoka tũgoka Haniel Njathi thĩinĩ wa ciana ciothe cia nyina wa Njirũ mwanake no ũmwe na nĩwe mũnini mũciĩ ũcio. Ndamenyete bamĩrĩ ya tata wao mũtumia ũcio gũtongoragia haha na ũcio ũngĩ wa Njĩra ũrĩa ũthomire rũgano na megũthoma na mũtumia wa the late Komu, acio othe nĩtũwaine nao bamĩrĩ ĩyo. Ndĩona nyina wa Cirũ harĩa ũhoro waku nyina wa Cirũ wa kũrĩa rĩu nĩ athire kũndũ kũngĩ. Ndĩona tata wao mwarimũ Jemima mũikaranĩtie hau, na nĩ nyonire thĩinĩ wa mũmĩtire Team Njathi Team Njathi, nĩ nyonire mama wanyu wa kũrĩa Kambara eho yeni mwarimũ wa Imonde agĩthomithia gũkũ na ndathakaga na arutwo nao makĩmenya mathabu nĩguo njĩragwo. Inyuothe mũigue nĩtũrehetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũmĩrĩrie. Na Your Excellency, no nyende gũkwĩra atĩ tondũ nĩ ũnjĩrire you have a lot of confidence na mwanake ũcio, na nĩwona rĩu araina na athuri aingĩ, onawe ndona wagucĩrĩrio nĩ ngurubu ĩyo na woka haha. Niĩ rĩrĩa ndatungataga gũkũ mwanake ũyũ arĩ standard 6 na nĩwe wandehagĩra iria, na nĩ ndamũrugagĩra tũirio rĩmwe ngamũrugĩra kamũcere na agacũngagĩra twĩ nake hau. Mamu wao akamwĩra we wathiĩ kwa mũtungatĩri ndũthethũkaga. Na nĩ ndambĩrĩirie kuona na nĩ nyonaga thutha ũyũ Ngai nĩ atũhete kĩheo kĩa goro mũno thĩinĩ wa mwanake ũyũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe marĩ arutwo kwagĩire crisis gũkũ thukuru, na mwarimũ ũmwe wa mathomithagia agĩkorwo ena thĩna na watũmĩte agĩe na cira kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Na Njathi ndangĩririkana, no Njathi aragia kahora wega kĩnjĩra ũigue mũtungatĩri mwarimũ witũ nĩ kuonerwo aronerwo agĩkĩndarĩria karũgano kau ũrĩa gathiĩte na karĩ sensitive. Na rĩu nĩ ndonire nĩ mũndũ ũngĩenda kĩhoto na ndangĩenda andũ magĩka atĩa, makĩhinyĩrĩrio. Na nĩ agĩcokire ngiuma gũkũ ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ, na Ngai akĩmũteithia agĩthoma na agĩthiĩ Nairobi. Na Njathi nĩ ũĩ nĩ warĩ na mweka wa gũthiĩ gũtũra Amerika ũkĩrega gũthiĩ, Ngai akĩenda ũikare gũkũ na nĩ ũkoretwo ũgĩsupport your late father na your mom, na twakuona nĩ tũkenaga mũno. In fact ũngĩona mbica ĩmwe ĩrũgano-inĩ rũrũ mahũrĩtwo na the late Wanjĩra, no wĩcirie marũmanĩrĩire gũciarwo ũguo nĩ ayuragia ta mwanake wa Ngatia he hĩndĩ ĩngĩ mahũrĩtwo na Wanjirũ, no wĩcirie atĩ marũmanĩrĩire ũguo. Na nĩ nderie maitũ nyina Wanjirũ atũre acokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria kũgĩa ciana nyingĩ nginya agĩtũrehere Njathi. Na mũndũ wĩ haha wĩna mweke ta kwaya ndona mũtirĩ atene mũno ũkũgĩa twana, Ngai endaga andũ magĩe ciana nyingĩ, tondũ ndũĩ kana kamwe ũrarega kũgĩa nĩko gagakũnyitagĩrĩra wakũra. Na nĩ tũkenaga mũno mũno mũno, no nĩ ngwendaga Your Excellency ũmenye a little bit of his background na support yake nĩ ya bata mũno. Na nĩ ngwenda kũria timu ĩyo ndona haha mũmenyerere mũno mũno, na ndona mwĩ timu njega, mũtuĩke andũ truthful
na andũ honest, andũ makũnyitirĩra kĩoneki kĩa mwanake ũyũ. Kũrĩa twakũrĩire harĩ constituency ĩmwe, na kwarĩ andũ marũgamĩte, mũndũ ũmwe endaga gũtuĩka member of parliament, na mũndũ ũcio nĩ arĩ na timũ ta inyuĩ, na hĩndĩ ĩmwe akĩmeta, o mũndũ akorio gĩcigo gĩa kwanyu andũ maroiga atĩa, makoiga nowe. Mwanake ũmwe warĩ hakuhĩ na mũrango akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ma, ũngĩrũgama kũngĩthurano ta rĩu ũngĩtuĩka namba 4 kana namba 5. Akĩmwĩra ta rĩu ũguo we githĩ tiwe mũrango-inĩ, ta kinya nja no thiĩ biũ na ndũkanacoke gũkũ. Na rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo atuĩkire namba 4. Koguo mũndũ ũrĩa warĩ wa bata hau, tondũ nĩ amwĩraga ũhoro wa kĩ